Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, mĩtino ya barabara ĩkoretwo yongererekete na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 180. Kũrũmĩrĩra ikuũ ici, rũhonge rwa ũkuui nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra mĩtino ĩno nĩ yanyihanyiha, ĩrĩa nĩ hamwe na gũkũrana mĩena ngũrani ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ mĩtino mahinda kwa mahinda. We have mapped the entire country in terms of the so-called black spots, in particular the Northern Corridor, which comes from Mombasa, Nairobi, going all the way to the border with Uganda. Ihinda-inĩ rĩu Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ eranĩire nĩ gũgũkorwo na mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi cia barabara nĩguo kũgacĩrithia ũrutithania wao wa wĩra na rũhonge rwa NTSA gũtigĩrĩra gũtirĩ ngari cia ũkuui wa mũingĩ irĩrutaga wĩra ũtukũ mũgarũ na watho. No drivers should be driving beyond 8 hours, and that we shall put mechanisms in place to make sure that does not happen. Akĩaria ciĩgiĩ ũheani wa license njerũ, Minista wa ũkuui augĩte ikambĩrĩria kũheanwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire. And any driver caught not complying 100% with what is prescribed, the driving license will be automatically be withdrawn. Agĩkĩra hinya mĩario ya Minista wa ũkuui, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ athanĩte kwandĩkithio werũ gwa thukuru iria ithomithagia ũtwarithia wa ngari, agĩkũa mathomo marĩa iheanaga matikinyanĩirie ikĩro, na wĩyandĩkithio ũyũ ũgakinyanĩra thutha wa thukuru ici gũthũrimwo na kũhĩtũkio. We basically deregister all of them and re-register them afresh so that we know who actually is qualified to run a driving school. Matiang'i ningĩ nĩ augĩte kũhĩtũkĩra rekondi iria cigũkorwo cikĩigwo, matereba arĩa manyitikana na mahĩtia ma kuna watho wa barabara nĩ marĩkanjagĩrwo marũa mao ma ũtwarithia, oro ũndũ ũmwe na gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa magoti nĩruo rũrotetwo harĩ mĩhang'o ya kũhinga kũhũrana na mĩtino ya barabara. Matiang'i akiuga nĩ mekũgĩa na gĩikaro nĩguo kũrũnga ndeto ĩno. We cannot have police officers being disciplined from the weighbridge or wherever it is they are taking bribes, and they arrive in court and promptly come with court orders. So that now you have no option. Gatagatĩ ka mawatho mangĩ marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na sako ciothe gũtigĩrĩra ngari cia ũkuui nĩ ikinyanĩirie ikĩro na iria cianyitwo igĩcũngĩrĩria mĩtino kũhingwo. Matereba arĩa manyitwo makĩrĩtie thibindi kana kũnyua njohi gũtunywo marũa mao ma ũtwarithia wa ngari kaimana. Marũa ma matereba arĩa metĩkĩrĩtio kũruta wĩra ũtukũ gũthũrimwo kerĩ. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa NTSA ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa Road Safety Association nĩ matwarithĩtie na mbere birigiceni ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ngari barabara-inĩ itiganĩte. Ndakae kwaria ũguo oiga tũcoke tuone nĩ mĩario ĩraragio gũka gũkenia andũ. Nĩ aumĩre tuone wĩra wake. Birigiceni ici itanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire arĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara. Mendekithia kĩondo rita thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkuui mũthenya wa ũmũthĩ marĩa nĩ hamwe na kwandĩkithio werũ gwa thukuru cia ũtwarithia wa ngari nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũkuui na kũnyihanyihia namba ya ikuũ iria cironeka kumana na mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.